ona ndure kuga ti ni ati ungiuga tiga no gwikwire weterere gukuga na nikiona itangienda kuririkana mangi mathiru ingienda ona nikirondagi atihio ni maruru na ironda iria ciatigirwo ngoro-ini cia ahoitoro thutha wa gwicia githurano kia 2007-2008 andu me mathagira magituika njararuhi na aria mari na micii magituika ahoitoro koguo tutire thayu tukoragwo twinaguo riu tunamatumathe na tuingi tondu gia kuria tutire no ithe twaumire naki ona bara tukuhurwo na guteindo na maithori ndaumire na thina muingi kuhurwo kurutwo magego 1969 niyo ndagatire kia kiu kiria mangirahira umuthi no ruo na maithori no hihi itemi ria thirikari rikoretwo riha Shabania na Maina Kihumo mutaburuko-ini wa mohoro agitugwo riria hema ciamenya mariko